Aya ni wega muno ni ndo guthina mbere gwikara na ithuĩ tuingire ngathĩti-inĩ ya The Standard. Na ngathĩti ya The Standard ni ngiratũonia ũhoro wa mbeca kũhũthĩrwo ũru. Na kahe message wona? He message ndona ya mũndũ ũretwo Kamwaro JM. Kamwaro JM. Kamwaro JM ũguo ũrauga tiguo. Tondũ arauga atĩa? Gũtirĩ mũndũ menete kana nyendete gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Tondũ arauga atĩa? Kamwaro JM. Kamwaro JM. Nĩ kwario atwaragio ũrĩa kũrĩ na kũmuramura ngathĩti ũrĩa ciandĩkĩtwo tũtekuongerera na gũtirĩ mũndũ nyenda kana ngamena. Arauga atĩ nĩ ndatenderia ndeto cia ruto mũno. He handũ ndoima nja ya ũhoro ũrĩa wandĩkĩtwo. Aca nĩ ndona twandĩka ũrĩa kwandĩkĩtwo. Tondũ waiga Joshua Kutunyi nĩ ũraiga ruto nĩ ũrathoga mbunge. Nĩ twakuoti mũndũ. Tiwe. Ti Kamau wa Kang'ethe woiga. Nĩ Joshua Kutunyi woiga atĩ thĩna ũrĩa wĩ mbunge ũrehetwo nĩ Ruto, Deputy President. Nĩ wega gũthereria mũndũ Kamau President. Na ndakũria kwandamaini nĩ gwĩka atĩ. Nĩ kũnyarara na kwagĩra gĩtĩo kana kĩene. Nĩguo. Rĩu niĩ ndahĩtĩria. Kamaro JM geithĩka muno na ngũcia tũtirĩ tingiuga Ruto nĩ mwega kana nĩ mũru. Tũtingĩkuga kana Uhuru nĩ mwega kana nĩ mũru. Wĩra witũ nĩ kuga ũrĩa ekĩte tondũ ũcio nĩguo wĩra witũ. Na tũtingĩkwĩra 2022 ũgathuura ũ tondũ 2022 nĩ ya Ngai na ĩkũraihu githĩ tiguo. Ona tũtikana tũgakorwo kuo. Tareke tũmere ici na tũtiona kana tũgathuura president kana tũgathuurwo mũndũ ũngĩ tiguo. Tareke tũmere tũbeca tũnini tũraga ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ ũngĩareka ndĩ ũcokie. Acha tigana nake nĩ aigua. Aya anyway rĩu rĩ tũbeca tũnini milioni 900 rĩ nĩ tũraga tũmata twambia tũrũite mbeca cikĩgwa thĩ na mũndũ ndoe. Kambuni ĩmwe ya kũrĩa Netherlands ĩretwo Philips Medical Systems ĩkĩheo wĩra nĩ thirikari. Ĩkĩrwo nĩ tũrenda indo thĩinĩ wa mũtaratara wa ciringi bilioni 63 indo cia thibitarĩ thiĩ page 6. Page 6 ya ngathĩti ĩno ya The Standard. Makĩrwo tũrehere indo icio tondũ thibitarĩ citũ nĩ irabatara rĩrĩ spotlights, drip stands nĩ tũnyamũ tũrĩa twa gwĩkĩra mũndũ maĩ. Thibitarĩ nĩ irenda microwave ovens nĩ haha ũkĩanda pio wa indo iria erĩtwo arehe indo cia dressing nĩ cia kuoha kĩronda na general purpose trolleys tũrĩa twa gũkua andũ kana indo. Then instrument trolleys cia gũkua indo, washing basins cia gũthambĩria indo, then baby cots na cia thitima. Nĩ erirwo akĩrehe nginya na cia cindano, arehe indo cia kũrĩa thieta, matawa ma thieta, indo nyingĩ cihũthĩkaga thibitarĩ nĩgetha citwarwo thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ nĩgetha Njoroge twathiĩ thibitarĩ tũgakĩrigitwo wega. Na mũthũngũ ũcio akĩruta wĩra ũcio na akĩrehe indo icio. Arehe indo rĩ arĩhirwo ciringi bilioni 3 na milioni 600. Na ndĩrona tatarĩ kũgũra nĩ gũkomba. Nĩ gũkomba twakombire. Police ti gũkomba. Ngai tũthũkire na ithuĩ na. Aya agĩkĩneo 3.6 billion kana wĩra ũcio arutaga wale wa mbeca icio. No harĩa mandĩko-inĩ rĩ hakĩandĩkwo atĩ arĩhwo 4.5 billion. Milioni 900 rĩ ciathiĩ kuna ciandĩkwo nĩkĩ? Yani ciekĩrwo harĩa no na ciatuĩka nĩ ciarĩhirwo no ũrĩa mũneo mwĩrwo nĩ waneo ndanona. Rĩu nĩ wamenya rĩu mũthũngũ arokĩte kuga ndaneirwo mbeca tondũ kũratuĩka nĩ mũne. Rĩu aragĩũkire na maratathi make mothe na nĩ waya thũngũ aya me haha. Aretĩtwo nĩ kamĩtĩ ya Senate ĩgĩtongorio nĩ Senator Fatuma Duro tondũ arerĩtwo we wĩna milioni citũ 900 cia indo. Arauga woi niĩ ma ici rĩrĩa ndanehire ici rĩthitire ndanengerirwo na ici biria ndaneirwo na mbeca iria ndarĩhirwo. Rĩu minister wa ũgima wa mwĩrĩ Cecily Kariuki kĩũria nĩ kĩmwe milioni 900 ciha. Where is 900 million? Milioni 900 minister. Very good. Taarĩria bũrũri kũrĩa mbia icio irĩ nĩ kũharu andũ matienda kũigua itherũ ta rĩrĩ rĩa atĩ mũthũngũ ũyũ no akorwo akĩhenania. Aca agĩrehe rĩu arokĩte kũrehe indo iria aneirwo. Ndagiuga aneirwo 3.5 billion na aneirwo 4.5 billion. Ndagiuga aya mũndũ ũyũ rĩ nĩ arutĩte wĩra thibitarĩ ya Thika, Machakos, Naikuru, Nyeri, Embu, Coast General Hospital, Msambweni, Garissa, Kakamega, Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral na Moi Teaching, Kisii na Narok. Kabisa. Wĩra nĩ arutĩte tũthendi-inĩ mũne no ikongererwo. Page 7 rĩ ground rĩu
Tikwega guko ni ground ona economy ni maramigwithiria na bilioni 400 mathabu maria marendete kuhuthira ri maraiga mambe meherie 414 billion 411 billion arafu ri andu aria donors donors ni matuheaga uteithio na marehera marehera niki ni kuhuthira bia uru ithui na maramuoherera haya budget yanyu ria mwathondekire ri mutire na bia icio gitumi kimwe kuratwika ati KRA ndihota gukinyaniria bia icio koguo no nginya muri araruhi kana mukombe na rure matuheaga acio donors ni mehera riu koguo no tukombire kwina kambuni nyingi hingite ni undu wa KRA tondu KRA nayo ngikugwira Njoroge no uhare kana ndio kuri gioko kio kirathie muno gioko kiu ni gitumite andu mahinge na maume guku ni turaigura andu ru marathi Ethiopia koguo KRA nayo gioko ni guitha guithie tondu handu ha biacara ihingwo ri maira kiri uronaga hori onako handu ha ujire ngunengeraga bilioni 10 na ndire ndirona inyanya ri ndwambe woyaga ici inyanya kai muria runene akiru ndaruriagira riu no igua riu mugwika atia na ni murenda gukuria bururi KRA no nginya yarie na thirikari ihote guthondeka riera riega ria andu kuruta biacara nigetha mundu ucio aruta biacara ndakahinge aga kuhinga ri kiria ararutaga ri taru reke twarie ma taru kambuni ngihinga ifuti andu tatuge igana rimwe kwa muhiano ri thaici ifuti andu igana rimwe ri acio menye ni marengagwo pay ni tuge ni tikindu 10,000 tuli horo wa milioni 4 ciathio uguo tu uguo ni ciathie o mweri na KRA no mbeca rekatia ni renda mbeca ni marenda mbeca kambuni ciothe turerwo ihingite rimenye ni rarihaga igoti na to ni rarihaga igoti na ni cia hinga ri na nginya matira ona irihite matirakinyagiria target yao ri nekuruta kumbia icio haya riu we mbeca ni gukombwo igukombwo atiri undu ungi ungiinuka gwaku ukore ciana ni hutu gutire gya kuria na itinathie thukuru itire nginya ni nako na nyumba ndurihite ungikata ni kuhingira wiite aca ni hurire kamaundi mwire ti kwega ni umeja wire mose tajikiria miti 5 Njoroge ni ndeigura ni wendia tuburi tajikiria 2 nigetha wike atia wambe thondeke uthina ucio wi hau uguo akirigwo president arenda tondu kuratika economy itu ya ICU riu no nginya tukombe na turore na amwe tukahoreria thimu tuthie amwe matukombithia page rere ndamaka ni page 9 hanini page 9 ati CS ni eritwa atiriri nona mutumia ura nakana karia matanagwa iria-ini matanagwa kuori ati ni meritwo bosses acio ferry mafutwo wira gutiwira mararuta aya imagine ni kweritwo ngurutukio tijega no makiaga kuigua na ngurutukio ni tuone hade tuthomire tuona ati ni kurathite kurorwo ni minister na ni kamiti ya ukui tugorete no wa matangi na gucia ni kwenda wita wa matangi ataririe uhoro ucio wa ngurutukio mweta mweshimwa senator ndagi aguka turugame page 12 muigue ninge witangi ungi wa mbeca governor wa Githumo ri Anyang' atwarithagia murau Land Cruiser ya milioni 19 ino ni V8 this is a V8 milioni 19 acikarira para ngari ria kuwa Governor Anyang' ni weno mekire itumione Governor Anyang' drives a Toyota Land Cruiser V8 ya 19 million shillings yawa maajabu haya maajabu niguo witagwo murau kama niguo niguo murau hiyo ndio gari ya governor wenu huu ni murau riu ni andu ngongona ici nyanya riu gari no Njoroge kumihura chavi urajirire emeragia urajirire nyua matano kuhura chavi ni kumeria riu ri kai ino ni official vehicle agurirwo ni county niwe mukuaga na matirihite na kuratika ati matimirihite koguo no irahuthira mbia porori to the pals leo ni Friday twende pals na by the way kama uthi kuci ni tutiritie muno pals no kuonete kuria no ya andu eka story guonete page 22 ri tatige nike guonete page 22 yes ni page 22 heno ndo guonete wakamira tuthite pals page 22 haria kianda ri kuria na ikuru ri ng'ombe iraheo butha njohi ya butha na igata niki tondu ni ndwaru murimu uretwo foot and mouth disease uria yumaga maronda guku kanua
ng'ombe 300 nĩ ikuĩte. Ta rĩu ũrona hau ng'ombe haha rĩ, ĩno nĩ mũgũnda kwa Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri. Ng'ombe ciake nĩ ikuĩte. Mheshimiwa pole sana Mhesh. Arakuĩrĩirwo nĩ ng'ombe 8 cirwarĩte mũrimũ ũcio wa foot and mouth. Rĩu Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri arauga atĩrĩrĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ tondũ rĩu na kaunti ndĩrĩ na ndawa cia mahiũ. Na ng'ombe ngĩrwa mũrimũ ũcio kundagio buthaa. Yamba kũheo igata, rĩambere ihonie kanua, igacoka rĩu kagũthwo buthaa. Nĩgetha ĩgĩe appetite. Na mũtũngi. Buthaa. Ĩni, kajia kwania. Aridi no atwĩre buthaa. Buthaa njiguaga nĩ kĩrĩa buthaa njiguaga gĩkoragwo kĩrĩa gĩcoki kĩa mũtu. Kĩ buthaa kĩu na nĩ ta irio rĩ. Rĩu nĩcio ng'ombe iraheo na ikuru. Mũndũ arĩagwo na akahũna. Maũndũ merĩ mega. Ũhũne na ũrĩo. Rĩu nĩcio andũ marahe. Tondũ ta rĩu hena mũthuri ũhoretwo John Kenyua. Kenyua arauga ciumia cigana, ciumia 2 thiru rĩ, akuithĩtie ng'ombe 6. Kimani wa Ngũnjiri Mheshimiwa akuithĩtie ng'ombe 8. Na no igwa bahati yothe gũkuĩte ng'ombe 300. County government ya Nakuru metio ndawa rĩ, gũtirĩ. Sikiagi kwamba gũkorwo nginya igũthĩtwo gĩcindano. Wamenya ciuga igathĩtwo gĩcindano kĩrĩa foot and mouth nĩ kĩndũ gĩa gũthecerwo cindano. Mũrirũ, ndigana na mĩrimũ yothe ya ng'ombe rĩ. Ya ng'ombe ciuka ihũrĩtwo cindano horo gathira. Joyce Njoki mũtumia wa ndigwa kũu Bahati rĩ, arathũkũma na tũgombe twake rĩ, irakuire 4. Ndarĩ kĩndũ. Joyce Njoki has been left staring. Yani ndarĩ na hau niho aronaga kindu gya kurera ciana. Rĩu ararora kiugo. Rĩu aratigwa arakĩra Ruciini agathiĩ agacothereria kiugo. Mũrimũ ũyũ umaga kũ? Foot and mouth. Nĩ rĩrĩ na mĩthamĩrie ya ng'ombe. Ona andũ. Yani kĩrĩa tarungu kana ngofo ume gwakwa. Ũgũkua germs icio citware kũngĩ. Koguo mũrimũ no ũreho nginya nĩ veterinary. Veterinary agĩthia thondeke kũndũ ng'ombe ndwaru rĩ. Acoke athitũra mĩciĩ rĩ no athia akĩũtambagia. Nĩtiguo. Tauri athikagĩrĩria ũhoro wa rĩrĩ. Ona tokeragia ũhoro wa ng'ombe, athikagĩrĩria BBC ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa ngũrwe. Naguo kũu acio mageretie gũcaria nyamũ ĩtagwo biotechnology. Ati ũgĩũka ũgethamba nginya hakuhĩ wĩthambithio mwĩrĩ ũtanatonya. Ũguo nĩ kuga kwa ng'ombe, kwa mbũri, kwa ngũkũ gwake gũtiagĩrĩirwo kũingĩrwo oro ũguo nĩ mũndũ. Kwagĩrĩirwo gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo quarantine. Quarantine rĩrĩ kuria iria ndwaru rĩ ciambe ciigwo kando na cithondekagwo igetha itikagwatie iria ingĩ. Ũgwati mũnene mũno ng'ombe citũ Ngai tũciĩke atĩ tũthi pals. Page ya mbere nona ĩnjũru. Ti njũru angĩkorwo Mose nĩ akwenda. Nĩ kuona arĩ wega gwĩkĩra. Mbica ti njũru. Kũgwĩtagwo kũmatch kuma maitho, lipstick na nguo ĩrĩa wĩkĩrĩte. Topu na kĩrĩa. Rĩu ĩno yekĩrwo na gũkũ nuthu rĩ. Ĩroiga atĩa? Niĩ rĩu no tũririe Joy. Nuthu. Joy no ngĩtwĩra gũkũ na nuthu na kũrĩa rĩ. Yahumbĩra okay. Tiga kuma hau. Aretwo atĩ ũyũ? Aretwo Virginia Maina. Virginia Maina. Nĩkĩ ekaga? Ũratuĩka rĩrĩ, she's a singer. Na recording artist na ni entrepreneur, ni muhuri wa biashara. Kabisa. Nena miaka tuciretwo hatujambiwa kono ana miaka igana. Ni wega Virginia Maina. Akaita Jean Ideal. Kabisa. Tuthie tu mbere. Tuthie tu. Turugame gatagati. Gatagati tuone nguo ici cietagwo season nguo ndaihu kana nguo iria wagĩrĩire gũtukania tarĩ tũrathiĩ mathigũkũ-inĩ. Ũrĩa mwagĩrĩirwo kwĩhumba. Wona atĩa? Ti nguo njũru njoroge nĩ thaka. Yellow is fun. Nĩ rutĩte mũirĩtu wega. Nĩ mũirĩtu nĩ ũmwe agekĩra nguo mĩthemba mĩingĩ. Aretwo Edina Kendi. Nĩwe reigning Miss KCA University. Ĩrĩa ĩkoragwo harĩa Thika Road. Rĩu rĩ njuĩrĩ ĩno yake nĩ mũthemba ũrĩkũ? Njuĩrĩ ĩno ĩnyitanĩte ta kĩrĩa cia mbũri. Ta bibi. Zikonjete gwetu. Baithere ta bibi kana rĩrĩ. Rũtũndũ rwa mbaki. No rikana rũtũndũ rwa mbaki ruohagwo. No rikana ruohagwo na igoto. Baithere ruohagwo. Kana rĩrĩ kana kĩrĩa ũgĩthĩnja mbũri rĩ. Ĩtagwo atĩa mara macio rĩ. Nĩgetha kĩmiria. Ona ĩkĩhana kĩnyamũ ta kĩu ũguo. Rĩu ĩno yagĩthondekwo matundu rĩ. Ĩno ingĩ he andũ erĩ ingĩũria. Wa mbere nĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ. He kanda ĩkĩndanaga. Salonist.
Sam the Saloonist. Kana Mwasi wa guku. Mwasi ni akomenya. John na Mwasi. Acio ni mekomenya. Mano material ya itagu. Cio ni andene mathondekaga ndengiri guku. Riu ino wi muico ri, uyu wina matatu ri. Ena turatu tuthaka tureto sneakers, maroon sneakers. Turafatwo wega muno. No ri tatu ici cia chorwo ku. Ici ingiha muno imana no ikumakie. Riu cora ici ithondekagwo ri indo ita ici. Nona kiero giothe nicio. Moko mothe nĩ cio na kuria kungi tutarona ni ciakira ni horo munene ni ciakira ni ciingĩha ningĩ muno ndie hota guthie kuiya kana njurage mundu ngoige karatathi ka mwisho ri reke tuone Miss Universe Kenya aretwo Stacy Mishuki tũririkana aria tuonire marĩte raini rĩrĩa no maririkana na miaka 18 na nĩ ũkarugamĩrĩra bũrũri witũ kũrĩa America December finals cia Miss Universe ũyũ nĩwe tũratũma America ena miaka 18 December athia tũrũgamĩrĩre kũrĩa ni America na nĩ athakara nĩ mũthaka no mũno nginya mwĩhumbĩre nĩ tũma mũndũ athakare nĩguo makĩrĩ bio top na nĩ wa nyũmba aretwo Mishuki Stacy riu agithie kuu na kihotane nakuo tugie na ngoge yo ya thi ngima riu tungio yo ya thi thaka ya mahenya itutiroire ni turoire ya mahenya haya riu tu yo thaka ni ri kwenge tokuwa ya he mwe ratuthukiria ya CRB ya kuria ni njega ya mathire ona ni tunayo tukorona ya mathire ni ri coke nä rä kwä ngä tå ngä heo tå ruo nä ithuä atana må no ya otana nä itå aya hene ngä ya gwetha indo guciangaga tå gwetha indo gå thå kå ma gå cia Kenya nä athå kå mi ona matå kå rä a Qatar arä a matå magwo Dubai arä a mathiaga kå ruta wä ra mabå ona akenya itå arä a mekå rä a diaspora UK na US akenya nä mekå ranä ire na kå ruta na kä o hene ngä ndä enda å gwete tå kå heo ä ngä njoroge iriku ingĩ story ino ya story ino ya story ino ya milioni 900 ya kuiya na kuhithania ni tuko ni iyo na ngenda kumigweta tondu ya kuiya na kuhithania arafu tukaina thina tukaiga tutire mbia na kuiyira iyo riu ri mundu gwitwo DJ Covenant ri ndakihurire mbica ekira riri ekira Mose wa Inua ekira Jimmy ekira Wesley na Lidi na andå arĩa tũrutaga nao wĩra gũkũ nĩ marakĩo tũtike mamenye twĩra-inĩ ya mũthenya mũnĩ tũkũmeta haha mamenye nginya Eunice wa Gĩthogori wa Lũdiani makoragwo kũu ĩni nĩo makoragwo rĩu tarĩu nĩ maratuona no we ndũngĩmona mũndũ gwĩtwo Mary Shicks Mwacimwaci Gĩbicoi na mũndũ gwĩtwo Esther Wairimũ na Anton Sankale rĩu Gĩthogori nĩ egũtuona no ndangĩona Jimmy na ndangĩona Alidi na ndangĩona Joy ndangĩmona no agĩthio nĩ Pauline Ruiro aranjira wona ihinda ri uri cera Ruiro Pauline yakuria Ruiro SK Giteru Migori County arauga ndakena muno na nima bilioni ni thĩnjagĩrwo no milioni ndĩthĩnjagĩrwo mũndũ ndagethwe harĩa gwĩkinyĩra tarĩu korwo wĩ gĩcagire ndũngĩtwĩta milioni ũkĩrĩ mũndũ mũtongu mũno ndũngĩtwĩta ati ukai tũthĩnja ndathũkũma milioni aca kabilioni niko gathĩnjagĩrwo ngoga ĩngĩ twĩ nayo rĩ nĩ ya kũhoria thimũ twetio mathirĩ ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Gathua Skylink thĩndĩ akũra Sam the Saloonist nĩ ekũnjĩra ĩtagwo rĩrĩ tondũ harĩa Zimmerman base njĩrĩ ĩyo ĩtagwo extension no gwe ĩkĩtwo ũguo rĩu agĩthiĩ rĩu thĩndĩ akũra nĩ mũkĩndani wa njuĩrĩ njorua ĩtagwo extension haya rĩu rĩ we atĩrĩrĩ Kamau tarora mbũrũ wa ndua atirĩ aranjĩra atĩrĩ Njoro Macani mambagia mathĩna o barabara makiuma mĩgũnda-inĩ rally constituency ũguo nĩguo kũhana rally onania yo nĩkũhota kuonania no Jimmy atĩ gũkũ nĩ rally Kiambu ĩno nĩ rori gũkuĩte macani karĩa ĩrakua macani kwa mwaciriwa mbũrũ rori ĩno yuma kũgĩra macani rally nĩ yakwama ĩyo thaa ici ũguo nĩguo rally kũhana message nĩ yũkire andũ nao kwandĩka message kwanja tarĩu andĩka atĩa yoka message yake andĩka atĩ I love your shirt
Nuna urukodi ni ko ndero yari kito coke thomo buri mu gimano anda thina no njaga ndahitetie ni ona ngwitigera gai tika ukoni ri ajetie na ara no agethio ni Shirwari na agethio ni Alice wa Rispa gacoka kanjira atiriri Simon wa Ithaka akanjira happy new month thika twikuo muno haya to ku tukwina thina buru andu tino aranjira to ngari erage mutikandike message ni ndirenda kuonania ngi goko nakuo ni no rari goko no rari ici ni borithi ni thigari ratire karad cruiser ona kuo kuri ona thina ucio wa ma farafara njuru reke ngure tugukorwo nao muthenya wa umuthi ri ithaa ria thaigire tugukorwo na andu eri wa mbere ni mundu gwitwo Waiganjo Paul ni muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani tugutukeria uhoro wa uini na andu ethi na wonjoria coka tukorwo na mundu gwitwo Evelyn Wanjiru mena mundu gwitwo Eunice Jerry anini akugoca nyimbo cia kugoca Mwathani onao no mekwari uhoro wa igongona retwo Praise Atmosphere. Yes, Praise Atmosphere rugamirwo ni kambuni no ya Royal Media Services na rigukorwo weekend ino na nimegutwira uhoro wario ithaa riri ningumutwara Gatundu North tukorwo na mweshimi wa Jiko wa Kibe niwe mubunge wa Gatundu North ntukori maundu matiganite makuria Gatundu na mweshimi wa oka ni undu wa public demand ni nyondo Gatundu mutumite SMS na mukoga ni mukwenda oka nigetha mumurie ciuria uguo ciuria nguria ni iria mukundumira kwa 22488 na nindaririkania ngogengi twita bururi twinayo the best teacher in the world aumite Kenya mwalimu uria mwega thini wa thi aumite guku gwitu Kenya ini urirari kuheo ngoga na kuu ini iyo ni itwa nayo niki kingi tungiheo ngoga gitungiheo ya commercialize gospel kwa dia kiugo DJ Covenant ya beto yake goco